Ume kama twarira mutu ucio waku. Ate? Ume kama twarira mutu ucio waku. Ona ni unogirie hakiri. Ona ndirori uri thiiri. Na ndathie wira. Njangiri icio cia kuhigita na gukunja. Mwana uria unjigagira wega. Wewe uko no nginya ukorwo na maundu mothe mega. Reke arare kuo akigwa wega. Ati arare akigwa wega. Muthuri ucio ndumuheaga wega na ndumuigagira wega. Weigua koma. Au! Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno. Gukura mini cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko. Iraima ngiri igana rimwe ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami nĩ weno ũkaingĩra mũgũnda waku. Kiria kiangenia na migunda eno ya G Square property ni gukorwo migunda eno ina ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneighbor makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha. Ni tiri mwega ni kundu kungiuma irio. Kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Square property ni ati kiria giki kia 150 urariha deposit ya 50, balance ya 100 ukariha na mieri 3. Tucerere office itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhurire namba eno haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona we sanwe na kia giaku kamurendaga atia 150. Nawe icio ndungiaga. Atumia matukuaga atia rimo. Handu ha muthuri okire atungatirwo ni mutumia wake no njitire muiretu wa wira. Nyina wa mwaki. Sense ndokire. We Joan. Yes boss. Yes boss. Kuja hapa. Sawa boss. Nilikuwa nafikiria pia wewe ukiitwa hutaitika. Wapi breakfast? Madam aliniambia usipewe breakfast. Madam akakwambia nisipewe breakfast. In fact aliniambia jioni usipewe chai. Nisipewe chai. Na chai iko. Akina Mwangi walikunywa. Wamekunywa wote. Na Stacy amekunywa. Wote hakuna mwenye hajakunywa. Mimi ndio uliambiwa nisipatiwe. Niliwaambia usipewe chai. Na wewe kama mtu mzima ukaona baba Mwangi asipewe chai. Sasa unajua venye madam aliniambia nikaona tu nimsikilize venye ameniambia. Ndio yeye amekuajiri. Ndiye boss wako. Kazi yangu ni kutoa pesa na peana, wewe unapewa. Mzee wa nyumba hata wewe umefunzwa hana kazi, si ndio? Sasa unajua sijui venye mlielewana na yeye. Haujui. Ungetaka kufutwa lini? Basi nataka hii kazi. Niko na haja na hii kazi. Uko na haja na hii kazi. Enda umuite haraka. Sawa. Muite haraka. Sawa boss. Walikuwa hapa na nani? Goja simama hapo. Jana walikuwa na nani? Walishinda na nani hapa? Alikuwa na rafiki yake mwingine hapo. Ule wateto. Huyo mama. Wateto. Huyo. Sidwe yeye. Muite haraka. Muite. Niyo koda bora we. Ucokete gwetu atia? Roka tewe kusetie ta mugithi wako. Hebu usia bio. Usineda asiga na mutumia ta. Tukiaria ma. Kodhoka kama mutu wewe. Ndeciria atiriri. Ndagutuma karati ri. Icio karati ri othire kundehera karati hohu. Ni hana cia karati twanjiriria rucini. Riu karati ri nete tiwe raugire ureherwo karati. Tiwe raugire ureherwo karati. Reigire ndeherwo karati. No ndinaiga ndeherwo karati hohu.
atiriri atumia mwitikie murakaragio ne kindu kinini nginya ne kioraiga ndikaheo cai rucini riu karati teno ri etakiri njuru tiga no kuhohete eno waera riu acha athuri thiko ici twatumwo karati ri mundu ararehe karati kuringana uria gwake kuhana na uria mugunda wake ohana tondu riu condition iria muratuhe turi athuri gutire hindi ungithiora uguo na karati ikorwo inungaru no muhaka karati ikorwo ihohu na ni athuri aingi muno athuri aingi toni karati cia ihoheire migunda tondu riri angikorwo mundi ni thaici urokira nacio ri karati ikwaga kuhoha atia angikorwo nguo ni thaici mutumia tawe mugima urakoma na nguo ta andu nduthiri niki gekugiria karati ciage kuhoha tondu karati nyingi ungithi migunda mingi ha thuri gutire muthuri wina karati irugamite wega ciothe ni hohu uteno ri in 1 second 2 seconds ni kire siko hakuhoha niki okay nikutithide ikiringithagio aiya siko hakuringithio niki baba makuari ciarekanio thiri cigakihoha na karati ni gethe ikorwo njega ri no muhaka nginya ona karati iho ri igathondekwo wega okorwo ni ta fertilizer ikaheo fertilizer ni gethe ona kiuma thi ikaima wega i karati ici ni kwaga ciagite fertilizer na ikaga mai gutire fertilizer tiga fertilizer mai dry season wacoka ukauga ati karati urarutirwo ku karati mata ukenge gikuho uhoro ndagutuma karati ukandehagira karati ciina akiri njega na ni ndakwira atiriri itangitiririo fertilizer ne basirirwo wega igutura i karati ho igutura i karati ho mugene mutare umenye uria gwika we umenye uria gwika nigetha karati itigage kuhoha niguo ndakwira we nikucitiriria mai mariku ndicitagiriria mai na inegene riri aku ndacitiriria mai ri cigaitiga kuhoha ndi mundu wa kurero karati ho githemba gikina we wiguaga urero ni mundu cash crop kwanyu ni inegene no guruki we ndu tugurukaga ona ndigawa nikio tandwarite mathare ndirenda kuria tiriri ndiraria ki tikuria uraria rucini breakfast ye na ndiratigire mbeca ira Johnny yes ma itamakano ndigithie madam nimekuja kujapatia baba Mwangi chai iko lakini venye uliniambia jana asipewe chai sijampatia chai iko ukaambiwa jana usinipatie niliwaambia usipewe chai niguo raugire wira wakwa ni kuguraga iria ngaguraga sukari ngaguraga kila kitu no breakfast ngaga giatha neheo cai Joan yes ma enda ulete baba Mwangi chai hapa chai isiwekwe sukari ulete chai rangi masara umesikia harakisha Joan kuja kidogo ati unipatie nini chai rangi na nisiweke sukari kama unataka kifo ulete ungetaka kifo ya weekend ama ya weekday mimi sitaki kukufa kama hutaki kukufa uko na haja na kazi yako uko na haja na kazi so kia mudhururiko Joan enda leta chai nimekwambia nikio soketa ko ni treat yogu we we muthuri na basigana we muthuri na basigana ni wira wakwa ni kurutaga mbeca no hatire kindu ndirona niki itakuheaga mutumia o nyumba eno niki itakuheaga ugacoka ukera nginya muiretu wa wira indo ngurite ndakae kundehera ndeciria atiriri kuringana na mathaa maria ucokete kuingira nyumba eno ndirona ta wagirirwo gukorwo ukiria guku ona cairi kahaka ndagwitirie Njahiko we ni nyumage Njahiko ni kuria ndiragiuka njereirwo ni wega muthuri araingira nyumba thaa thita cia utuko muthuri akaingira nyumba akinungaga marasi ma ndwaka muthuri agoka vest ciegarie na muthuri na basigana riu nie ndahigire haha atacoke arerwo cai we na sukari ha
Harakisha kuleta hiyo chai, masala. Usilete. Ati vest igaruka. Igaruka nete. Ndirakite na vest igaruka. Marasi. Ndakiririkana ndagurite iciri marasi. Okay. Okay, magoro gocogo kia kumaiga nyumba. Matire nyumba. Ona gikorwo ndemukiegu muno ri. Ona vest wagurite yario ukiharukiria iciri. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ bafu no ndoka nyamba kũingira bafu yakũguaga nawe yakũguaga nawe nĩngũkuĩte tie kũguaga na niĩ nĩona ta ngũkuĩte na mũtiga nĩ kũhonoka ndĩ mũhonoku nĩngĩagwĩta ngui ĩno na nĩngĩakũruma njangiri ĩno takataka ũyũ na ndũngĩconoka mbĩa ĩno wetuaga atĩa ta mũthige wecire rĩu were mũndũrũme kana wĩkĩirwo na ukanjira uguo ni ureta ciugo icio ciothe weri withegere we muthige we njangiri we takataka we daimono ni ona dio mwathani ndokire no tiga ni kuhonoka reke ngwire nikiagweta daimono eno awe ngome eno saitani uyu kubafu wewe urati ndokianirira wona muiretu wa wira na ciana mona twina mucii uhana ati no utindire guku kiruma no rio kwenda okoro we na bangi nyingi muno mutu ucio waku kono no uikare we muthuri mwega ri kono no uikare we muthuri mwega ri ndigira kuruma ndangari ino ana ndonumite no ngoke numite nyana ndingikuruma mutende iyo ora sina no ore ko ucio wikagira nyumba tha ithano cio tuko ni tareke nyambe thie wira utige tukutuko ici ciaku wina cio nyingi umia Jamizi ciaku haha cia ubani. Riu ndigathekage. Ici Jami akire cia ubani. Ana mami anjirite. Arowe na Jami ne cia ubani. Na koguo ndahenetie. Giki ni kimwe kiubani. Ina ile tu aria me Jami niki. Ndurute magago maku gituike kinguru. Uni na dikere ere. Ugikorwo kinjurire tu aria me Jami ndamamenye njeki ati. We to Jami utare ginya hakiri nduri. Nona hiki ciria tia ngai na ruracio kaniruraga ngai wa iguru wiru ndateire ruracio haha ngai baba teko guoi ume kama twarire mutu ucio waku ati ume kama twarire mutu ucio waku ona ni unogiria hakiri ona ndirori uritie ri na ndathie wira njangiri icio ciaku wigete na gukunja ni ndakora ndathie wira uranjira ndimatwara gutire wera uthiaga Niko kimatwarira muti wa thabuni mahure nguo ona wakura no muti tai mo matwarira muti ucio waku thegere no kunda we mundu makana we mundu ri akurehera muti ukamirwo bara ukahoha wiki atia naguo muti muhohu ri ni uri bata kweli Mambo. Kuhana atia? Riu ranjire ni uroka kora kinya thaa cigana? Oh, I can't wait to see you. Promise ni ukundehera kindu. Really? Thank you. Kugo gweterere? Sawa. Okay.
Hey, baby. Hey, uhoro. Atiriri. Githuri kwagira. Inya mundu akaigua ta kurira. Ndoka. Ndaiko kinogete atia? Nogete. Muno. Muno wewe mwega. Ko. Tagaka ni ndo akire. Oh, nyambe ndute. By the way, it's very hot. It's very hot actually. Ona uria kuhana ri. Ona gugutwikite hot, I feel like fornicating. Ona asa beruta ginya kofia nego guone wega. Ginya ga kofia. Kayebe. Ukwenda juice. Kana toi. Avaude hererere. Ka juice ingie na energy. Tagaka kwa kana kwenda. O tagaka kairo tani ri. Ndehero tagaka. Sawa reke ngurehere. Ndagika imwe. Baba ni ukuno gadira mukiro ega na kuria ni negene tu Jehova. Gaka ndingite. Gaka ndingite. Aba icio kirio kuo. Niendere okuo nego gomisete. Ona ni gomisete muno. Ndakurehera. Asante. Enjoy. Asante sana. Yes, cheers. Cheers. No gware utofauti na nja. Kara ikuruka wega ĩ. Guko riu kwina kariera ni gase. Kariera kega. Uhana atia. Riu ri niĩ ri gwakwa ri nyuma na mucemanio. Niguo wanjiga. Mucemanio. Nyuma na mucemanio na ngoma. Ngoma. Kai ngoma ikara gwaku. Ngoma ikaraga gwakwa na nginya akite nginya kioro ku. Ku ngoma gwakwa na akite nginya kioro kia bombo na nginya giki kingi. Atia. Mutumia wakwa ri akiri ngoma. Ndaroka kunegenio. Ndanegeni gutire kiugo itete. Niki murorania. Ndetwo thegere. Ndetwo ngui. Kiaria ma. No ni hana ngui. No gwite ngui shua. Ni hana ngui. Ndo hana ngui. Akiri ngoma iyo akiri ngoma no hia yagite. Asa ni mutumia wako. Tondu riri ndaroka kunegenio. Ara kunegeneria ki? Ginya matugu ku ndiraigua maihũire thuraku. Niki murorania. Gutire kiugo itetetwo. Ndetwo thegere. Ukindora sweet ati hana thegere. Gai madu hana thegere. Niki kiratuma gwite uguo. Am I a dog? You are not. Arafu asoka atinda akiuga mena dogs. Does it including you? Tamaka. Gai katamenyaga we mundu wa muthemba uriku. Tamaka. Ni mutumia uyu ri. Ta withondeke tigana na. Nikio ndakuririe atiriri. Ndoka guku. Ni mucii. Ngoragwo ndi na thayo. Obvious. Ndu kuona uria randuga wega. No nginya ndagutuga nduge. Ndagutuga nduge. Oko ni kuhe tuirio heaga wega. Tambe onini itana kuhe tuirio turia nguguthondekeire. Ndukanjire ni chicken. Ai. Your favorite. Na tuirio twaku tutiaga kanyama. Ai your favorite. Ndweterere. Nigetha nganora kuria uguo. Ni no nginya ndu anginya menyitire. Nginya menyitire. Kondaire hau. Ni nginya menyite we. Mundu ndaguthondeka indo. Kuria kongiri makarati mahohu. Maiyo. Nikio mugwitana iciugo ici njoru njoru. No riu ri mutumia ucio ri tina uru to tukihikania tiguo twari no he handu hathiete ginya ngerira niki ndamuraceirie niki asa ndungirira urakirira niki ukingirwo guo inegene tukiaria nake ndagiririo gukunegenia riu arakunegeneria kina ni kwa we mwega muno guo turaria twi nawe ha turaria wega muno we aragia akaiguika tari gicagi kigima na ndeha mwi nyumba na twi nyumba ndagwitigira ciana katigage ginya muiretu wa wira ri mathondekete kaundu na muiretu wa wira ginya ndakinya mucire ndiraria ndiumaga guku ndite ukaria ukahona ngithie kuria na negene Ana we muhuru ndire mukiragira oguo tigana nake ndagakuhe stress ta maka ndagakuhe stress otherwise nie kiria ngwendeire ri ona mbeca ndakuhe ni withondekaga wega turwara ndo kuona ndwara turwara ni twega actually ndenda kuruta ndwara ici zikire color different wikire hina etagwo hina kana ni hunu asa hina ni cheap ni kuri hunu etagwo hina no ni cheap it's a bit cheap it's a bit cheap ukwenda twikire ire ndenda bado wikira tip
ni njega yani sikoragwo ci kindu kiega kindu githaka niguo na wanyona kona ndimwega niguo icio ne ngugwikira no nginya no muhaka wiko no nginya no gwikwo no muhaka wiko manikiwa mwiko manikiwa no muhaka wiko ona gacwiriri actually ndirakorete njwiri no ndenda gucenjia henge reto fluffy kinky Fluffy kinky. Oh, fluffy kinky. Yani like wa neda ihu nedaka sia somehow kali yani something sweet. Oh, if you look sweet for me, I have no problem. Exactly. Ni ndirona hatire kindu gya kututego cenjia. No nginya tu. Ginya magego. Jikirwa mariku mingi. Magorodi. Tiga itheru. Ginya smile no le osmairagira ri. Nyonaga turaria na ngorodi tha ngorodi yo yenyewe tugego twega titaturia ndirarumitwo by the way wakwa ngai narakurumire no ndara ikurutanya ndie ka kirari kiroto mundu ndiraiguire no metwo nako tiga itheru ngai ndie ka ni mio ararutaga no yatue kuruta mio arutaga ore mwana kinwa giake kanwa kagagicoka karakihutania na ki na ngongo wakwa magego mecorereire na tabionine ngurehereiro iyo ucokie kiria ucokie hinya nyakaniyo gaku makaja tani nyukujitira soda no wait nani njitire soda Hey madam, kani marriage inakwanga fani aje? Sijaiona moja, nimeona hii yenyu. Sasa hii yetu ndio imekuwa fani. Mimi naonekewa fani yake. Sasa hiyo ni kitu ya kuchekesha mtu. Nacheka nini sasa? Amwagi. Madam, kuna mtu kwa mlango. Odi. Karibu. Kareba deto. Karibu igira na guku. Tutiereganite. Yes, karibu. Aya. Kaidayo kwa riria ciemera-ini. Amenya yende torike nuhanu ke irio. Tutige na ona theci ndiraria muno. Ndenya muno murata diet ino ya kuika ati ya gutuma mundu ahinje. Riu no kaidiraria cabaci nyanya ngararira. Kai cabaci nyanya. No kuringana na uria ndiaga ri. Mana nikio wigana nguo. Kuringana na uria ndiaga icio na kiri kurarira ngirara ngimia me. Eke mugeni chakura. Kana ona nduraria tondu we diet ni. Asa ona ni riu ri haha ni ta kuika ati ni kurarira tu. Ni gutindira. Kaisi irio ni gagwo ni uriru we. Riu ici ni gutindira ona kaina ni cia thakara. Ni kaire tu aga kukaruga. Niko karuga ugu thie no ngithie karuge. Ni cia thakara. Ona ni karuga wega. Ni otherwise tutikirigana. Ni ndagucerera ii. Ukinde wa ndeto no muhaka gaikara agiceraga matura. Ngugo ndwagite ndeto wina cio nikio waroka gugu tene uguo. Kururira hau kururira no kai uhoro ndina guo ri okay ndio na uru na ndienda guthukia mucii na cukuru na ndienda guthukia mucii no nyita twi hamwe ndienda gwika atia ndienda guthukia no mucii wao waku kari cia mucii wakwa warehe guku tamba unjira atiriri murume guo ri aria twanjiririe ucio ri abere ndimenyaga agithie ona agicoka ogo ni kunjuria ndeto cia kuria ari ona ndingimenya ndeto i hau no kai ndienda guthukia gwaku ri no rutigane hari riu ukiundi wa ndeto no muhaka ngakigeria gwika atia guthondeka kai muthuri waku ri enako gatego enako no wa ndeto ni ugurukaga enako gatui na side chiki niko ndiraria uhoro wako enako kaigitwo na guku ngai ona ndigota nguhaica tukahaice kuhaica thakame we ni ndura thakame na haica thakame cia tumia cia haicire tene okay okoro yaku ya haicire tene ni riu tiende yakwa igukihaica tondu ahikorwo muthuri ucio ni ombanite riu ri na ni igite side chiki ri ndona ni mirimu arenda kundehera nyumba eno thakame cia tumia cia haicire tene wa mami na riu ri ndeto ici ri ucimenyete ihinda rigana atia tondu ndirona nginya tari
no minya we ni wendete kwahira nda muno no korwo nduri na irio nyumba we nikio gitumire uke guku unjirete ni muthuri wakwa ni arombana na ni ombanite ona no uyu uria ombite nigetha uke wikirire irio guku muthenya uthonge wina uma wigana atia wa ndeto icio ndi wa ndeto Nairobi na Kiambu yothe ri ni njuikaine na gutire sindigaga no kaini ndirenda guthukia gwaku na ndire na uru no haria ndirenda ciume nene kaini ona tutiari riu ingikwira tume haha ri tuthi undu ari nginya kuombanite ri wa side chiki ucio ri no undu ari njowe nyumba ngamenya nginya muiritu ucio etagwo thikareti ri njowe nginya gwake kuria akomboreirwo ni njowe no ngutware kana tugithie tha ici samami tutigathie tha ici tondu ukira tuthie tondu ona ndeciria atiriri handu harare kuhu ri riu tukamugire tondu ni uramenya aca horera reke arare kuo akigua wega ati arare akigua wega kayo we ni muci turaka ri nende tukire kundehera cia uria muci wako urathuka kana ukire kuria kana niki gikurehire guku horera ndirageria gukuiguithia atiriri ureke arare kuo akigua wega nigetha rucio ri tugakorwo na evidence riu tuthici ri ararite ri na tindite ri ni undu umwe ararite ni tukumukora ikarite kuo no ndiraigua ta ingi thakame yakwa ingihamba ngaigua ta ingigwa riu ona ndirarigua atiriri no sawa horera riu ri no kaindire nda guthukia gwaku na kaindire na uru reke ciumene nene no kai ni heno ndu ndiraiguite kirina irio ici heno ndu ndiraiguite buroti ino yanyu mugunda ukoragwo na gukuituramiro ni aragarurirwo ate ni aragarurirwo no kai ni ndesaida wanyagurukire reke ciumene kagurukire kana muhiki ucio ri kana muhiki ucio ena maundu mangitiga mugunda no ukigarurwo mugunda ungigarurwo atia reke ciumene atia reke ciumene mugunda ndungigarurwo ndingitikira mugunda ugarurwo na ndreciria atiriri ndeciria okorwo we ti kuguruka uraguruka no ko ti mucio wakwa urenda guthukia ugureigithia ndirenda guthukia akandirenda ndirakuona wega ndirenda guthukia gwaku wa mwangi na ndire na uru no mani atiriri ndingenda kuona ki mucio waku ugitharuka no ukene muno ingihamba thakame riu ri wa ndeto ri ni ona ndethikiririo uguo ri ndirona tonoragio ni muceneneko riu ni undu uhoro ucio tondu ni tugakiroka guthie rucio ri we ri igia kuria winuke wanyingata na ndirikitie kuria na ni hindi ndambia kuria nduhorere ndikie kuria nigetha rucio ri tugakiona na ngigutware ukone kuria murume gwe na oya kana ihenya irio winuke tondu ni ona ndirarigwo niki ndireka haha ona ciakwa ni ciatuika mai o ndukahane to raria uru tondu no ndiricukwo no ndiricukwo ndwito muhaka aka gutware kuo we kirekie kuria ucoke ukinuke ona ni ndacihuna halo muthuri murata uri okuo gutire na uru one kinyamu kio kirari kiega kinyamu kirari kiega tumite turanyiha ona gutire mundu uraiga kinyamu ni kirari kiuru kirari kiega biu kinyamu kiu tumite turanyiha no riu uria tugwika ri tumite twanyiha ri no gwibanga tugwibanga hindi renge tumite tugakorwo twi tuingi twakuingiria niguo ndukaigua kwite ngoro ona kinyamu gia thuka mundu ndendaga gakua ngoro
kana kinyihe kana kinene o uria kihana bata hindi ĩyo ĩngĩ nĩ gwetha tũmĩtĩ tũingĩ no tuo tũgagũteithia sawa nĩ tũkwaria ndĩ na mbembe haha tũkwaria we baadaye yes ucio ri ucio muraria nake nĩ mũthuri wĩtagwo Wakogi mũthuri arekĩte ũguo Wakogi ararugamĩte MCA gũkũ Kikuyu urarĩrĩria mĩtĩ ya kura nĩ mĩtĩ ya kura tondũ rĩu mĩtĩ yake rĩ ndĩnaigana rĩu ndĩramũmĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩngĩaga kũigana Wakogi rĩ ona mwaka ũcio ũngĩ hĩndĩ ya 2027 rĩ gĩthurano ithe to gĩgekwo rĩu nĩ hau wakora ngĩmwĩra atĩrĩ kĩnyamũ kĩrarĩ kĩega tũmĩtĩ tũranyiha rĩu no twanjie nditi tũmĩtĩ twĩke atĩa tũkaingĩha gĩthurano kĩu kĩngĩ no thũkie mũndũ hakiri nja kũigua ndĩ kũrĩa igũrũ ngaigua ndĩkĩũrauga oya bad manners nĩnyanĩrĩire mũno ũtukũ waku ũhanaga atĩa? The night was awesome. I have enjoyed ndakoma takana kwanja ndinamenya ngĩkoma kwanja he handũ tũmasaji ũguo ũrahutie tũmasaji nginya ũrahutie gũkũ G-sport yaku rĩ no yathuri arĩa twĩka utambi ĩno nĩyo G-sport itũ ũrahutia wega na gũkũ ndinamenya ngĩkoma ũguo nĩguo ũrĩkoragwo hiko ciothe wĩ gũkũ no nginya ingĩgũkenia to the fullest I love that to the fullest ngainũka ndĩ mũkenu rĩu rĩ ndigũikara mũno tondũ rĩrĩ ngai ndũraikara tondũ one night is okay nĩgetha njoke na kũrĩa mũciĩ maũndũ nĩgetha ndĩkĩmenye ũrĩa mahana no ũrĩke rumu oi baba kwanja ndũtige kwaria ndaririkane ndĩ rumu rĩ ndũtige kwaria tũtigathũkie kĩmudi gĩkĩ ũkĩinũka mudi wathira rĩu ningĩ ngagĩa stress actually ndũkamake tũgwĩka ũguo ĩ harĩa tũtigĩtie to no hanini rĩ tũngĩtigana nake rĩ ona rũracio ingĩkĩrehe kwanyu serious yeah kamenya ũrĩa aciari akwa magĩkena na niĩ ngũreheire ndĩmarehe mbũri 90 nake ai ona niĩ ngũraciria nginya niĩ rũracio rwakwa rũtingĩthiĩ thĩ wa 5 million 5 million I mean it rũracio rũtingĩthiĩ ciuko wa 5 million ona nĩ kuona no tuongerere another 1M ciuke 6M really Njogu ndagĩte arata na makambuni ngai aciari akwa magũkena magĩgũguo ingĩta makambuni marĩa mothe twĩkaga twendagia broti nao rĩ akũrĩa kuona mĩena yo tũkũrehe milioni wajereire broti by the way rĩ broti yakwa ya kũrĩa ituramĩro rĩ nona broti kũrĩa gũgwĩtwo ituramĩro kũrĩa wathĩte kũndwara kana nĩ ngwaria na Mwangi ũrĩa wa Macao Plus rĩ nĩwe wanyendeirie broti ya ituramĩro na nĩ ngũgarũra tondũ Mwangi wa Macao Plus aca broti yo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ngũgarũrĩre rĩu njĩra nĩ ngũhũrĩra Mwangi wa Macao Plus ndĩmwĩre broti yo ya ituramĩro nĩ ndagarũrĩra Scarlett wow I can't wait ndĩmwĩre yandĩkwo title yandĩkwo Scarlett I'll be the happiest woman yes in the world alafu rĩ vacation ũrogire atĩa ya Dubai vacation rĩ no tũibange tũthiĩ ũkwenda atĩa tũthiĩ tondũ no tũthiĩ next week ndĩũkana ihenya ndĩkwenda ta December ũguo ai December nĩ kũraihu okay what do you think alafu we wamwĩra twambe tũthiĩ he list indo ndĩrendaga wĩke atĩ wĩna list ya indo nona ta rĩu fridge yakwa he kaũndũ ĩragamba gatarĩ gatarakenia mũndũ fridge I thought of no tũmĩcenjie hihi ũrenda ya mbeca cigana ũguo okay ĩrĩa ndĩronete nĩ 70k no hararĩ na ĩngĩ ya 8 no ndĩra prefer nĩ ũndũ wa fridge ya 70k okay alafu hena kĩrĩa hena nĩ ndĩronire itanda iria tũronire tũgĩthiĩ kuona mũgũnda ona nĩkĩega tũrĩa rĩ harĩa nĩ gĩtanda kĩu nĩ kĩrangenirie tondũ gĩtanda kĩu nĩ gĩtarĩ gĩa kũgamba keke atĩ ũraikarĩra ũguo gũtirĩ kũgamba 105k yes ngacundu 105k gĩtiwe ũroka gũkomera nĩ ndĩroka gũkomera na hena thĩna ũrĩkũ tondũ nĩ ndĩrakomera twĩ nawe rĩ 105k ni sawa alafu rĩ hena microwave ithe nduona ndĩraruta wĩra wega
microwave nä ndona nä kå tijega na hani alafu ndä na må gambä mwega wa kå hiåhia irio kana kå hiåhia kä ndå ndä rona tå gå re ya mbea cigana no tå gå re ä yo no tå gå re kwä cheap few ya 10,000 10k no problem really no problem alafu rä ndenda note kathina ke nyumba ino ndenda note kariko where do ona furniture is your six to get old so old like it don't deserve such kind of furniture to cenjie furniture kindu kiega kindu kiratwarana na kuri oroka yani I get it so naona kama ile it is not cool we change the furniture to change furniture alafu kuna hii cost how much furniture okay todo tutikugura indo ciothe tukaba tugure ici haha no tuhuthire 200 is that a lot? 200k? Yes. Only? Oh yes, it's not a lot. Alafu ule hena mat. Mat ya fluffy. Unajua? Na niwendete indo fluffy. Napenda fluffy, I love fluffy. Iyo fluffy na in case ugethie no dehere pink. I love pink. Pink. Okay. Ego cost how much? 10k. Okay. Hena kindu kingi. For now kindu ujejeria thimu. Thimu. Ukwenda ya bia cigana? Ni ukujejeria. Yenda Samsung, ege hoye Samsung A26. Irakinyia bia cigana? Iko thaici 33. Ino na ni uhurangite nayo selfish. Ni selfie. Ni selfie. Selfie. Selfish ni uhurite na ino muno. It is selfie. Selfie. Nona thimu ino ginya yani ti thimu quality. Niguo. Like digadi sabu gukorwo na thimu teno ndi nawe. Nema. Riu ri indo icio ciothe ri. All for a side chick. Atiriri. Guy, really? No problem. Ni haria ndarigwo atiriri zimefika ndatara mathabu macio ndona ta ciakinya 300k and something. Is that a lot? Not a lot, not even little, but for a side chick, why not? Yeah, exactly. Eure iko guo ndeheraga cai riu ka breakfast nigetha ndigithie korathi na ihenya ndio ikara muno ni undu wa nakuria na bado wira kuria tugukiruta mbeca icio ni kuri to wira uyu wa migunda menya muno muhaka nyenderia andu menya migunda ri no muhaka ndimenderie reke guthondekere kindu thondeka kindu ndagika igire kai mbeca icio ciothe muthuri umwe ngai gukigura gikeno ni kuritu ngai mbeca icio ciothe na gwakona ni ndigaga muti umwe tu ukareo wiki ngima kana ona ringi kamatenge maniria kia matano hau ngamera mebange riu guku ni ukaigua wega nawe mbeca ni kuruta he Wandeto guku ni gwa komboreirwo ni akere guku nyumba na yothe nduhorere ino ureciria ino ni mbeca cigana we ona wonerwo ino wewe nduhorere uguo mwana witu nyumba ino yothe ureciria ni mbeca cigana ino urona ino ona wonerwo ino ona urutirwo ku nduhorere uguo akiugaga ro brotire yanyi ituramiro ri uri o hau ati nginya brotire ituramiro keragarurwo ni thikara ti ucio ndirakwira nikarurwo nagarurwo kana ni garuritwo hihi ni aragarurĩrwo ona no ko ni ngarure kuringana na uria indo kiwe ndirigagwo ndirigagwo ni iyo ni ngarure uri tuma ndware we asa nigo ndirenda guthukia mucii mona uria unjigagira wega we guku no nginya gukorwo na maundu mothe mega unjigagira coffee wega bi ai tondu kundu igagirwo wega na kuigagira wega wandigagirwo wega njikanagirio ro uguo o uria ndirika ucio nake amboaga niki kuna ni ona ina mbeca tondu nyumba teno tandu mararia ndungota gukomborera mu na nyumba twetia mbeca tiraci siona na ndungitikia atia kai Jesu acoka ni mutumia waku ni mutumia waku
wewe Njogu. Ngai ni mutumia waku. Urenda guthima. Ni mutumia waku. Ndenda guthima. Wewe ni mutumia waku. Ngai. Nĩ wa mwaki. Nĩ wa mwaki. Ngai. Oka gũkũ atĩa. No mutumia ũcio merake no. Wehithe matanakinya. Wehithe. Mona rĩrĩ. Gĩtumia kĩu mena kĩo rĩ. Mwana kĩna thutha mũnene. Kĩgana kũrema. Gĩtagwo Handeto. Oguo kĩna ipepe inene rĩ. Noguo kĩ mũhahe. Ndeto icio cigana. Haya. Oguo kĩna ipepe inene. Mwena ũmwe nĩ Kiambu County wa ipepe. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ Kahawa West. Wehithe bedroom. Mawetwe ndire gũkũ. Ndingĩmera wĩ gũkũ. Sawa. Nĩ bedroom. Wĩ gwathwo kore ngo. Ngai. Ici rĩ 65,000 nicio makomboragirwo. O muthuri rĩ nĩ kuonania ona ena mbeca nyingĩ tondũ nyũmba ta ĩno yothe rĩ ndangĩhota gũkomborera mũhiki na nyũmba twetia mbeca tutiraciona. Kamũngĩciona na Saidi niwe kila kĩndũ. We toto toire tu thikũ ici rĩ twamwira kũingĩra kinyũkĩria tũgaikarĩra gĩtĩ tũgagĩikarĩra. We nawe kũrĩa rĩ no njuĩre mũratunihia na ciana ciaku nake no kũnyoroka. Ndũhorere. Mũhiki ũtokorwo nĩ mũma arahota kũgera ngero kana njitĩrĩria acid. Asa horera gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka. Na wakinya kũndũ karute haro nigetha tũmenye rĩrĩ ona gĩtũmi kĩa mũrume guo oke gũkũ ndwĩtu nĩ ndĩramenya kuo araire gũkũ tũmenye gĩtũmi kĩo okorwo agĩũka gũkũ rĩu koguo tũraingĩra kuo twambe tũmenye ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ na ningĩ ona angĩkĩrehe ũgũrũkirĩ niĩ ndĩ bonza ndĩho nĩ ũndũ wa kũĩka atĩ kũrũa mbara ĩyo. My name is Patrick Kariuki, Director Baraka Plots, and right here we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots. Liga kwa kama mimi goko kwa thikare. Ndutige gwĩtigĩra ndũgũthe mũrango. Ndoime akĩrĩ gũkũ. Kĩkĩũru. Ũyũ nĩwe thikareti ũcio. Akĩrĩ ũyũ. Nĩkĩ? Nĩ ũyũ. Ũrĩa ndĩrakũraga. Nĩkĩ mũrenda? Nĩ ũyũ. Ndiakũheta karũgano. Nĩ ndiamũria nĩkĩ mũrenda? Kahiki karekera karathi gatarĩ nguo. Kũgĩa na mũthuri wakwa. Aya, mwaka kũgĩa mũthuri. Ikirai na maitho mũtikũingĩra mũikare. Tuthiĩ, ũretigĩra. Tũtingĩre kuo ũru mũno. Ikarai hau na maitho mũtikũikara mũikare. Nĩguo ũrathuruma. Tandũ tĩra mũthuri nĩ mũthuri ndagĩra gũkũ. Mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. Ate mũthuri waku? Haya nĩ ũrĩ mũthuri. Mũthuri atigaga gũtuĩka mũthuri waku rĩrĩa uma gwaku. Andũ kagerie kũiyũria hakiri mũirĩtu. Ũgwĩka atĩa? Ndutĩra mũthuri wakwa nĩ njũĩ egũkũ. Niĩ ndĩ na mũthuri wene, ndĩ na mũthuri wene tafadhali. Nĩ ũkũmũruta
Kana ndukuruta muthuri wakwa. We uramuona ha guku. Ino nyumba ri uramuona ha guku. Muthuri wakwa etagwo Njogu. Na okaga guku. Na nduiretie na ngamenya guku ni kuokaga. Etagwo Njogu. Etagwo atia? Ni muthuri muiro. Ni muthuri uri njaromi. Aya, ena ginya njaromi. Na ni muthuri wina nda. Na ugacoka ukamuria ena ginya njaromi. Nuko ndutira muthuri kana ndukumundutira muthuri wakwa. Ndari guku, kai gukwira maita maigana. Riu uyu nake woka nake ri. Nyori momori. Hey. Woka nake momore kana njike atia? Ukirie moni thiwe. Na guku. Uyu akiri thikareti. Hey. We. To kahane to geria uru. Ni ikarira re. Korwo wi hau. Karash. We ruta muthuri wene we. To murute kore to moko migite na goko riri. Nukuo muhingeire murute. Uru atinda akiuga story maingi na muthuri wene. Ukire we uramuona ku ni kuramuona. Goko ni kuokaga. Nie ndimuonete na maya makwo maya. Akeingira goko murute. Niki? We taruta muthuri. Tanganiria. Gacaitani gaka. Na tiga ndimuona kuwe ngomeno we. Tiga ndimuona kuwe ngomeno caitani no ningia. Taruta muthuri wakwa. Ona ruingire guthie. Na riu ni ukundigithia nikio ukire haha na momo mumomore. Atendoi. No mimi ni guikarira. Tukorogote kuria mosari. Wowe ni andu anyukuo. Ruta muthuri wene. Muthuri wene ni arutwo. Na ni ndakwira guku gutire muthuri wene. Murute. Guku gutire muthuri wene. Murute kuria omoigite tondu ndugithie muka murute mutimurore guku mutire kana handu maramona. Atere muhiki uyu. We, wamenya guku no kume haro. Guku no kume haro. Guku no kume haro. Guku gutire muthuri wene na ni muthuri wakwa. Ndire na muthuri yagira matha. Ndire na muthuri yagira matha we. Asa. Okay. Kana ita andu ni mara. Okay. Tikuce andu matiruaga. Wireti horo uyu wothe itura riri kamenya. Guku nikuo muthuri wakwa okaga. Na ndikio kiuma guku. Guku ndiraima. Nduke muoe hau uramuona. Okay. Eno nayo ri. Tuo gekiraga. Kushika nako. Ino ni rajo. Ino akirio. Ino nio. Tathi undutere muthuri tondu ndigukiuma guku itari nake. Okay. No harakishe. Okay. Muthuri waku guku. Ningumwita. No ni ndona gitumi kiria gituma muthuri waku akorwo atari gwaku. Oko manegene ni maya miario ni no ri. Nikio muthuri waku arare. Ongerera muthuri ndigokete cira. Ngokete kugera muthuri ku. Muthuri ucio akiuma gwaku nikio koragwo muimite. Gutire kindu atonaga gwakwa. Nikio koragwo muimite. Gutire kindu atonaga gwakwa. Gitumi kia muthuri aume gwaku oke gukureciria niki. 1. Muthuri ucio ndumuheaga wega na ndumuigagira wega. Weigua ngoma? Taigua ngoma? Acokera. Ndumuheaga wega na ndumuigagira wega. Cokera. Kiu nikio gitumi kia oke guku. Utangimuigira wega niki areka gwaku. Ni uraigua ngoma eno? Cokera uringi. Tuiga ndiga. Ndamuigagira wega irio ona kumuhe ndamuheaga wega irio. Kiu nikio gitumi kia oke guku gwaku. Riu muthe TikTok na Facebook na Instagram ri. Guku no views. Ana ndeto ru urahire mucenera waku ningi guku tukire haro ningi ni wambiriria muhandi. Urire ici akiri views. Mona we ndaimono wingi weri. Ukiwe ndi wa ndeto no mwaka gaithira. Orerai handu hatwambie kuharo citarateithia ri. Na ni ndina mundu wa kundwirira ri. Reke ndimwite. Sawa. Reke ndimwite. Nitikuiraga. Ici ni ngoma iria ngwiraga njangiri ciaga arumene. Ona arehumba tajini. Ona ndaimono theri. Ndire muthuri angeinuka. Uyu angeinuka ku. Ndangeinuka. We ukorete indo nja ona gutuika. Wana wana kaigeto wega. Na mume ni aribia. Ni cia guitanga guku. No maramari. Na waku wikaraga uguo. Na atumia mataratarika. Atiriri Oye mukaguo. Toro wa ngucia na guku ri.
Mwangi mwathani agocwo. No agocerwo guku. Mukiingiria o maraihu uyu mwenaguo haha. Agocerwo guku riu. Mutike mugoce. Mwamenya atia guku. Ni wa ndeto. Wa ndeto ni mutumia nduri hakiri we. Ine ukoragwo uiganĩtie ipepe gĩthemba gĩkĩ ipepe rĩnĩ rĩa mũcene tarũ nĩwe wamwĩra gũkũ na no ndamenyire we rĩrĩa ndakũregire we no ũgathũkia mũciĩ wakwa hatirĩ ũhoro ndĩrenda ũmemuonyesha tetiguo nĩ ũkũganwo we nĩ waganwo ũganĩtwo kaunti ĩno na ĩno newe ngĩ gũtirĩ ndeto ũtamenyaga wa Mwangi rĩu rĩ please kotangĩreka tũthi twarĩrie ndeto icio na kũrĩa mũciĩ tũtingĩthi kwarĩria mũciĩ tũraciarĩria gũkũ ũmbanĩte rĩu rĩ mũtikireke njĩke ũguo ĩ nĩ ngũthiaga wĩra nĩ ngũcererwo arabu nĩ ndĩrenda gũthuguma reke nyambe ikarathĩ ambe ũtige gũthiĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mũru no nginya werethere mukaguo umwire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ume gwake ũke gũkũ tondũ niĩ tienda gũtuĩka nĩ niĩ mũru ta mwerethere tondũ niĩ ndingĩhotana niĩ ta maka ndingĩhota rĩu rĩ na njĩra nguhĩ mũrenda twarie o gũkũ nyũmbanĩte rĩ gũkũ ndehete ũmbani rĩ twarĩrĩrie gũkũ thĩtiguo ndeto ici irarĩrio gũkũ o gũkũ sawa hatirĩ na thĩna tũkĩaria marĩ nĩwe we ngoma we uria unegenagia ri inegene unegenagia irumi unumaga ngoma aikirete thĩinĩ waku nginya agaka kĩoro kuo mucene pere ucio nĩ ũndũ wa mbere uria unegenagia njĩra kana gũkũ ri nĩ ũraigua mũirĩtu nĩ wakora inegene ndenda hoje no wakora inegene andeto nĩ ũraiguĩra ũhoro Unaiguĩra ũhoro haha rĩu we nĩkĩ ũrarekondi we Ndeto no mũhaka ngĩoya news nĩ ũndũ wa gũtwara kũrĩa ũguo Instagram, Facebook, TikTok kwanza mũgũ trend ũyũ karĩ Mũcene Media wĩ haha Mũcene Media ako hapa nĩ ta mũgũrũki atĩrĩrĩ wa kerĩ ndũnjigagĩra wega ndũnjigagĩra wega angĩkorwo biũ mũthuri angĩcenjerio style no mũhaka ariuma nja no mũhaka mũtĩ ũrĩthiĩ nja mũthuri acenjerio style atĩ njokere hau mũthuri no mũhaka aigĩrwo wega na acenjerio style ndũngĩtũra ũheaga mũthuri na style ĩmwe au nĩkĩo ũbanĩte tondũ gũkũ nĩ ũkĩigagĩrwo wega gũkũ ndĩkĩigagĩrwo wega irio kũigĩrwo rĩ njigagĩrwo irio wega ũyũ rĩ ndĩna mũruti wa wĩra ngĩrwo atĩ rehere ithe wa Mwangi irio cikanagio guo tarĩ ngui rora nginya gũkũ ũrĩa ngũigĩirwo wega oko nĩ gacai ngũrĩte ikombe na thani ci nyũmba no ndũĩ kũnjigĩra wega nĩ kũigĩrwo irio wega style ĩrĩa ũrahe nayo irio nĩ ĩramata style rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũhe na style ũguo na style ingĩ ũheaga nacio ciũrimũ yes tarĩu rĩ style ĩrĩa ũheaga nayo rĩ gĩtheri gĩgekĩrwo mũcere karĩ irio cabaci mĩtungo ũrandugĩra mĩtungo na cabaci njĩke atĩa nginya mĩtungo ndoka gũkũ rĩ wacha tuone kama wanaitagwa mpango wa kando juu ni wajaje sana wanawekanga kila kitu kando unaona wanaweka kila kitu kando mchele inawekwa kando tunyama tunawekwa kando mboga inawekwa kando wewe udehagira ki ndirarutire gicanuri thaburia-inĩ mucere ndirarutire gicanuri ndiraria mucere wina gicanuri ndũkĩenda kũmenya nginya mũirĩtu wa wĩra rĩ arugire atĩa irio nĩ icamagwo wende kũmenya atĩrĩrĩ muno nĩ gũcama weri ũrĩ wacama irio ciakwa irio icio nĩ njega ndĩta icanuri hĩndĩ ĩyo ngĩngĩrĩa kanyamũ ga gũkumutha indo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndecirĩtie nĩ waru Ngai baba nĩ thabuni warũgamĩte ũguo ndameririe thabuni kotigire kwaria ngwaga gũthiĩ nja nĩkĩ ta mwĩre ta twĩre rĩu ngwaga gũthiĩ nja nĩkĩ na nĩguo kũrũgarũgĩtie kanua tũke kwĩ mĩkomere ũkomaga na maburana ma manyau njĩke atĩa
na burana mama nyau. Unalala na zile pullover za 1972. Mwanamke mzima kama wewe. Unalala na nguo za wewe ni mtu wa duthi. Wewe ni mtu wa duthi. Unalala na nguo kama watu wa duthi. Ni ndecira kene mundu wa duthi ngomete nake. Ta imagine. Nyingire muhono. Hende ngio kiruta mia oguo na neguo nginyona otabrashaga your hygiene is very poor. O thametie kanu oguo kanu agicoka. Okeno mangongo ngai wa iguru magago mario haha. Weciragia ni mutura urarota naguo. Ate ni mutura urare na ndungiconoka. Mutura ningi. Sensible. Sidwe sana. Ugacoka ukaiga thuri ati ni turathie nja. Ru saidi chiki toyo ungimuhure umurie ki. You have failed as a woman. Ndona nginya ni aramirwo kwaria. Ndwarie. Tiga kurakara. Ete ndotinda onyanereire ku. Tiga kurakara. Thina we nawo. Thina ni wake. No yugoka kumuhurira ki. Wandeto. Tabotige kurekodi. Ni ugutwara mucene media. No wega ni getha athuri uguo watu rekodia athuri mamenye niki na atumia mamenye niki turathie nja. Weri ndwiraga uyu acarie nguo cia gukomaga ni kuri night dress. Furana cia 1975 reka atia nacio cia manyau. Niki kingigiria nyonete kaire tutagaka karandora wega ri. Nithe ndiguthie nja. Ona Facebook ni mako. Riu ararerio niki? Ria yote. Rira mothe. Reke maiteke ona thaburia yoka ni utokuiga haha thaburia yuke. Otigira kwaria. Mwaga yote. Ita mothe maithori. Ndiraria kiria kingoro. Ndiraria kiria kingoro. No muhaka atumia. Muhote kuiga athuri wega. Gatiga mbeca. Ndui kuhuthira mbeca wega. Ndungihumba wega na ni uheirwo mbeca. Muthenya ungithikati iratheca. Urakomete na misege ngai wa iguru. Ngihurwo kindu ni misege. Ikatugwa kitu. Yes. Ndahurwo kindu ni misege. Ta imagine. Ndangihota gukomana kana ndumwiraga we wa ndeto na no mucene no ayo koragwo naguo mucemene media umwire atumia thiku ici ni kuri night dress nie uyu gutiri undu kana agikome office na thuti ya mwathani uyu ni ndimuheaga ici ukindi wa ndeto icio ni ndimuheaga riu uri ta njira atiriri wa mwangi tukiaria ma no ni blame piu njoete kahikita gaka na niguo honumaga ni hani ujitaga ngui ukajita nugu ukajita thegere na ati wi muhonoku ni honoki uriku nimendete kira mahitia ni makwa riu na ni ndona ni nie kuhitagithia rora kamera iciheana rora kamera ni kugarurira ni ndu ekucenjia kuma umuthi ni kuona mogaruruku manene no bure musaidi chick na niwe wagite gwika macio na ndaraga ciugo ciakwa wa mwangi uguraria tha ici ukiriraga ri niki gitumaga unyanirire uhe thayo wa ngoro yarerire rekeite ati rekeite maithori to maithori maya araita ri ni mari atumia ingi mararira matekumenya niki athuri marathie nja no ru no amenye umuthi ni kuhota utangihota kunjigira wega na gutire kindu kingi ona atumia mumenye ona we wa ndeto wa mucene uyu gutire kindu kingi kiratuma athuri mathie nja ni tondu mutumia ndaimire kwao guo aimire na kwina irio na gia kuria na gia kunywa aimire kwao tondu ni agita ki na atumia ingi tha ici nginya ona mena athuri muthuri aretua busy muno akaga kuhe mutumia wake time mutumia agathi gwetha ki muti nyingi na ndagika eno ni atumia ingi maikarite mecingo na maretha ki na saidi chiki toyo aikarite oguo ika akaheo mbeca tondu ena bata na ki na muthuri no waime guku athie ona athie kuraihu muno aime Nairobi athie Mombasa akaheana ki na atumia ni mekwenda memenyerere muno nigetha muthuri ndagathi ororie ki tondu muci ucio guthukio ni ki
Witũ thũkĩtio nĩkĩ? Mũtĩ. Tondũ endaga kũheo kĩ? Mũtĩ. Thĩna wĩha. Mũtĩ. Ta rĩu rĩ, atumia aingĩ thaa ici rĩ, marathiĩ nja nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Mũtĩ. Na mũtumia ahikaga nĩ ũndũ wa kĩ? Mũtĩ. Na nĩ atumia aingĩ mũno onao maraima nja ya kĩhiko magĩetha kĩ? Mĩtĩ. To mũthuri wake ndaramũhe kĩ? Mũtĩ. Niĩ nĩ ngũheaga mũtĩ? Nĩ ũheaga. Ndikũheaga 1,000. 1,000 kaĩtagwo atĩa? Ĩtagwo mũtĩ. Na nĩkĩ gĩgũtũma mũtĩ ũyũ ndĩrakũhe 1,000 rĩ ũremwo nĩ gũbanga wega? Mũtĩ ũyũ ndakũhe rĩ ũgũre nyanya, ũgũre karati, ũhe irio njega, ũnjigĩre wega style ĩrĩa ũrahe nayo irio icio, tondũ nĩ niĩ ngũheire mũtĩ, ũnjigĩre wega, ndĩe wega, ngome wega, nĩ kũremwo ngĩremwo nĩ mau macio mothe. Ũgacoka ũkaigĩrĩra side chick atĩ nĩwe wĩna mahĩtia na nĩwe ũbĩrire. Korwo nĩ ũheaga thayũ rĩ, nĩ ingĩrĩ gũkũ. Wakanyuge ũyũ na nĩguo wĩ mũcene. Ũkĩnumaga ũkĩnjĩtaga ngui na ngoma. Tarehe ngũbia yakwa thiĩ. Maigua nĩ mũgũtigwo mũkĩrũa mũrũi. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndona atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩrarehe thĩna ũyũ wothe rĩ, mũthiĩ na mũtumia waku mwarĩrĩrie ndeto icio. Tondũ niĩ ona niĩ kĩrĩro kĩrĩa mũtumia ũyũ arĩra rĩ, ndingĩenda gũkarĩra ũguo. Nona, ngwenda mũthondeke mũciĩ ũyũ wanyu wagire tondũ rĩu ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko. Nona, mũthiĩ mwarĩrĩrie na mũtumia ũyũ waku, mũcovu maũndũ manyu na mũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Niĩ kĩrĩa ũraheaga rĩ, nĩ ngũmenya kũrĩa ndĩrĩrutaga. Ndĩona niĩ no njethe mũthuri wakwa. Ĩni nĩ ngũmenya kũrĩa ndĩrĩrutaga kana atĩa nyina wa Mwangi. Ngamba kwaria mahali. Kwaria maũndũ maya mathire, niĩ nĩ ngũmenya kũrĩa ndĩrĩrutaga mũtĩ. Nona, tondũ ona niĩ no ngethe mũthuri wakwa agakĩndigagĩra mũtĩ ũcio. Wakĩona? Ngiri. Ngiri. Nona? Rĩu nĩ nguona atĩrĩrĩ, onawe rĩ, ona nĩ indo icio kwanja ũgũkoretwo wanjĩra haha rũcinĩ 300 ingĩaruta. Ona inyuĩ side chick mũragĩtũkuo rĩmwe ma sponsor 300 rũcinĩ rũ. Ngai, nĩndĩyanĩkire nĩ ngwĩkĩte atĩ nĩ tũthiĩ. Ngai, sorry nĩndĩyanĩkire. Wa Mwangi no arekera side chick ũyũ? Niĩ ndamũrekera. Maũndũ mau mothe twarie no tũthondekere mũciĩ. Maũndũ mau mothe twaria haha rĩ, mau nĩ magũkũ. No tũkĩinũke. Reke ndĩmumie. Reke tũthiĩ. Reke tũthiĩ tondũ rĩrĩ. Rĩu TikTok, Facebook nĩ mwakiona ũrĩa kũrathiĩ. Na makadigoka gũkũ. Mũciĩ gũkũ nĩ macokanwo.